Ũkoparĩti nani. Ngĩmwĩra nĩ sa rĩu nĩ ndambia kũingĩria heho. Aya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ka atĩrĩrĩ taika magũrũ ũnyitithani magũrũ nona ũguo nguohete moko ũnyitithanie magũrũ o ũguo thiĩ ũhike. Nĩwanyita? Anengerete 200,000 nawe wathiĩ na kũu rĩ ũkũheo mamirioni ma mbeca na wikare maica mega. Ngĩmũria atĩrĩ mami wandehera mũthuri mũkũrũ baba, yani mateso mateso. Njikarĩte kũu yarĩ date 18 April, nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno, ngetwo Simon K, karibu sana. Nĩ ngwendete mũno mũrata wakwa na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Ngwĩhoe itanathiĩ mũno wĩtĩkĩre gũ-subscribe platform-inĩ ĩno, ĩno nĩ itũ Ngai atũheire. Reke tũkinyie subscribers aingĩ aingĩ aingĩ, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ meroragĩra mana mati-subscribaga. Kindly subscribe, subscribe, subscribe. Ndagũthaitha tu. Na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũngenetie mũno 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 mũno. Ndĩna maũndũ ndĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo wĩikare hau nyambe ngũtangathĩre mburoti ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. So mburoti ici ndĩnacio nĩ cia 130,000 peke yake. Wĩ karibu sana, cia 50 by 100, namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09. Njoke ngũririkanie we wĩ mũciari wĩ hau, we wĩ mwana youth wĩ hau, we wĩ mũthuri, we wĩ mwanake, we wĩ mũirĩtu, nĩ ngwĩrĩte ndĩna ofa ndĩrakũhe ya gũgũbundithia ũhoro wĩgiĩ production. Production nĩ maũndũ maya ũrona ngĩka haha, na woka haha twagũbundithia production, nĩ ngakũhe mũndũ professional agakuonia video shooting, video editing, niĩ na niĩ ngakuonia maũndũ ma content creation. Kuma haha we ũrathiĩ wĩ full packaged, ũrathiĩ wambĩtie wĩra waku, no make kĩndũ tũtaga content, no ũthiĩ ũtuĩke content creator na wambie kũ earn through YouTube, Facebook na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na no ũtuĩke nginya mũndũ wa kuoyagagĩra andũ video events. Rĩngĩ waigua andũ mena kaũhiki, ũgathiĩ ũkamoera video ya ũhiki, kamweretho, ka baby shower. Nĩkĩ kĩngĩ gĩkagwo gĩbataranagia maũndũ maya? Maũndũ maingĩ thikũ ici, mũndũ wĩna biacara arenda gwĩkĩrwo advertisement, ũgathiĩ ũkamwĩra video, maũndũ macio mothe tutakupea hiyo knowledge, na tũtirakũrĩhia goro, tũrakũrĩhia kĩndũ tũtaga peanuts, tondũ kothi ĩno nĩ very expensive, na tondũ ndĩna maũndũ mothe gũkũ marĩa mangĩbatarania nĩguo mũndũ akorwo akĩmenya, hatirĩ bata ngũnũhe. Tũhũrĩre thimũ na 0724333313, ũke tũkũhe haha kothi ĩyo, ya mĩeri 2 kana 3, wĩ ũkorwo wĩ sawa, tũkũruge ũrugĩke. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa njerera haha, na ndigũkũrĩtie kawe mũtumia kawe mũirĩtu, no nĩ pole angĩkorwo ndakũhĩtĩria nĩ ũkũnjĩra. Na ena rũgano arenda gũciana ithuĩ, ndĩmũnyite ũgeni na njoke njuge rũgano rũrũ kana mĩario ĩrĩa gũthiĩ kwaria ti mũrũgamo wakwa ni Simon K, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Na nĩ njugaga tũtiũkaga haha tũthũkanĩrie marĩtwa, tũheaga andũ platform ĩno nĩgetha meyarie, ngoro ciao ihone na arĩa angĩ magateithĩkĩra oroho. So karibu sana mwĩroreri wakwa kana mũgeni wakwa. Na ithuĩ ona ndũrĩ mwĩroreri wakwa. Ĩĩ, mwĩroreri waku. Ndũgĩ karibu sana sana gũkũ. Na ũririkane ũrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ microphone ĩyo. Ũgeithie rĩu eroreri aya. Haya, mũrĩega eroreri. Njĩtagwo Naomi Muthoni. Na ndĩ fan wa Simon K, nĩ ndĩmũbuatagĩrĩra nginya nyĩmbo-inĩ ciake. Haya, Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Rĩu rĩ, wanjĩra wĩna rũgano ũrenda gũshare. Nĩ gũkũhe kahinda gaka. Twambĩrĩrie na gũkũmenya kũrĩa umĩte, gũgũciarwo maũndũ mau mothe. Tũke tũkĩte ũguo. Aya. Njĩtagwo Naomi Muthoni, njiarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ, mwena wa Othaya, handũ hetagwo Nduga, Gathũmbĩ, Nduga, Gathũmbĩ. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ mami na baba. Ndaciarĩirwo bamĩrĩ-inĩ yarĩ na indo. Luxurious family yarĩ na indo biũ. Haya, nĩrĩo ndaciarirwo kũu, ngĩthiĩ cukuru, ndathire hau etagwo Othaya Academy hĩndĩ ĩyo, no nĩ yathirire by this time, nĩ yathirire. Kũu nĩkuo ndathire cukuru, ndatwarirwo nĩ baba, ngĩthoma kuma natharĩ nginya class 4 hĩndĩ ĩrĩa baba akuire. Akua hau niho maundu macenjirie tondu mami akiendia mugunda ucio tugithamira kundu gwetagwo Ngarĩng'irũ mwena wa Kieni. Okay. Kieni ni kwathire akigura mugunda kundu kwari mahiga-inĩ, ningĩ akiona twaikarire kũu Kieni mwaka ũmwe. Akiona ningĩ gũkũ rĩ nĩ mahiga-inĩ indo itirakũra na maĩ me kũraihu tondu twagĩraga kũraihu mũno na nĩ gĩthaka-inĩ kwarĩ na nyamũ. Ngarĩng'irũ andũ kũrĩa moĩ andũ nĩ moĩ Ngarĩng'irũ ũrĩa gũkoragwo kwarĩ na gĩthaka-inĩ nĩgetha ũikũrũke rĩu mĩgũnda-inĩ. Okay. Rĩu mami akiona kũu ti kwega akĩwendia, agĩthiĩ tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩyũmĩrĩrie. Okay. Rĩu kũu nĩkuo kuma 4 tondũ ndacibindire njokere class 4 rĩngĩ, tũgĩthiĩ Wĩyũmĩrĩrie nĩgetha ndware cukuru. Nona twarĩ bado tũrĩ ona indo. Ndathire academy, JM Good Hope Academy yarĩ o hau ũguo, no ndatwarirwo boarding. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka anake erĩ. Niĩ nĩ mũirĩtu ndĩ gatagatĩ ka anake erĩ na tũrĩ ciana 10. Nona baba akua rĩrĩa niĩ ndĩ mũnini, aya angĩ nĩ mathomete. Niĩ nĩ ndĩ na haha ũguo twĩna mwanake ũngĩ no haha ithuĩ atatũ nĩ ithuĩ tũrang'ang'ana na gĩthomo. So niĩ mami twakinya kũrĩa rĩ, ndiĩ niĩ augaga atĩrĩrĩ, airĩtu gũtirĩ ũndũ mateithagia mũndũ. Anake nĩo mateithagia mo, we ndagũthomithia rĩ, we ũgũthiĩ gũteithia mũthuri waku na aciari aku ũrĩa ũgũthiĩ kũhika. So ni mami akĩnjĩra reke ngũtware nginya ũthome primary, at least ũnyite gathomo karĩa ga kwandĩka, at least ũgĩthiĩ kwa mbeca-inĩ mathabu-inĩ ũguo. Aya kĩndwara boarding class 4 kũu ũguo. Aya nĩ kũrĩ visiting day, ndathiĩ kũu ũguo nĩ andwarire na shopping. Aya visiting day, no menya nĩ kũrĩ visiting day kũu cukuru ya academy bado. So mami ndokaga visiting yakwa tondu nĩ kũmena amenete airĩtu mũno, tũrĩ airĩtu ana, nĩ amenete airĩtu mũno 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 tondu matuĩkaga marathiĩ gũteithia athuri ao, matirateithia mũciĩ, nĩ wanyita? Okay. So mami hau nĩho andwarire boarding, akĩndũkĩra shopping ya gũthiĩ boarding na akĩnjĩra thiĩ ngatho. Nona ũraciria mũciari no mwega biũ agĩgũtwara boarding, ũkona arenda ũthome makĩria ya andũ arĩa angĩ na aya angĩ marathoma day school. Itakũmenya arandwara kũu ta kũnde, nĩ ta kũnde athi kũnde kũu. So niĩ ndakinya boarding school rĩ, aya kwarĩ visiting first term, nĩ kũrĩ visiting day ya aciari gũka kuona makĩmũkuongagĩrĩra shopping. Mami ndonekire. Ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũhũrĩra na thimũ ya head teacher, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami ĩka atĩrĩrĩ, ndũmĩra mbeca ndũme head teacher ngũrĩre shopping ndirĩ na kĩna na kĩna. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩbange, menya ũrĩa ũgwĩka. Aya ngĩmwĩra ndĩrebanga atĩa na niĩ nginya cukuru ndirathũkũma handũ, ndeithia tu, na nĩ ũraigua arĩ na mbeca biũ biũ, nĩ atigĩirwo mbeca nĩ baba. Okay. Akanjĩra ndĩbange. Koguo gĩthomo gĩakwa kĩarĩ stress kuma 4 5 ndakinya class gĩgĩtuĩka stress biũ nginya ngĩkinya class 5 hau nĩho ndagarũrũkĩire gũtuĩka mũici wa cukuru. Aya. Nĩ ngũgarũrũka nduĩke mũici wa cukuru tondũ rĩrĩ nginya wainũka mũciĩ ũrĩa ũcokagio cukuru na ga shopping rĩ ndarahe nginya tũbeca tũu twa gũthiĩ kũgũra nguo, nginya tũindo tũrĩa airĩtu mendaga tũmaguta kĩ ndakũnengera nginya mbeca icio. Koguo nĩ ndaiguaga ruo mũno ngĩririkana brother yakwa aretia nginya benjwa kaneo na nĩ twakuaga snacks na ndikũgũrĩrwo, ndaruga nduge tũmĩkorogo na arĩ thingoni andũ a cukuru ndakua tũmĩkorogo rĩ akarega nduge mũtu. Wanyita? Rĩu hau nĩho ndonire mami nĩ aramena. Okay. Nĩ aramena biũ. No ndamũria atĩrĩ, nĩkĩ mami ũranjĩka ũguo na ũyũ brother yakwa etagwo Peter nĩ ũramũtunza mũno mena ũyũ ũngĩ no niĩ ndũranitunza. Akĩnjĩra we ũgathiĩ gũteithia mũthuri guo tini, koguo ũgũthiĩ gũteithia mũthuri guo na aya mandeithie. Haya niĩ ngĩregania ngiuga atĩrĩ, reke ngĩthiĩ cukuru nĩ ngũmenya ũrĩa ngũgĩsurvive cukuru tondũ nĩ ndĩrakĩenda gũthoma na ndiarĩ mũkĩgu, ndarĩ ndatuĩkaga namba 4 namba 5. Okay. So class 5 nĩ ndagarũrũkire gũtuĩka mũici tondũ ũgĩthiĩ cukuru rĩ boarding rĩ nĩ wambaga kwĩrwo ũkamuona ũici, ũkamba kũiywo, ũkaiywo thogithi ũgakora wĩna PM, ũkaiywo nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ ũgakora wĩna twĩrĩ. So Niĩ nĩ ndatecekire mũno ingĩgatikinya ndathiaga kwa aya andũ mathi kĩrathi rĩ ngetua ngahoya rũtha ndathi kĩoro ngambata na dormitory ngathi kũhũra kũrĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ wa rĩngĩ cukuru gũtiakaga ciana cia itonga. Box ĩyo nĩyo ndathiaga kũhũra haha mwena ĩkoeka igũrũ. Nĩti ya mabati ngamĩhũra ĩkoeka igũrũ ngoya tissue thabuni kĩrĩa itarĩ. Haya nĩ gwatuĩkire ndĩmwe gũkorwo kũrĩ na saci nyingĩ korwo ndĩ na indo ciene. So rĩu ũraiya ũgaikara nacio kana ũkendia? Tingendia nĩ ngaikara nacio itakĩrĩ na thabuni ũcio ndirĩ na thabuni ũcio ndirĩ na omo ndirĩ na maguta nginya ma kwĩhaka. Koguo ndatwarwo kũrĩ head teacher rĩ head teacher tondũ nĩoĩ tondũ ndathiaga kũrĩ ngamũtetera akanjĩra athire hĩndĩ ĩrĩa mandwarire kũrĩ head teacher airĩtu acio nĩ ndirikanaga amerire atĩrĩ tigai na ũyũ ĩ ũyũ nginya ndaceragĩrwo na ndaheagwo kĩndũ nĩ nyina agĩũka cukuru. Koguo nginya gĩko nĩ ndarĩ. Nĩ ndarĩ gĩko ndaikara naye nĩ wonaga ndĩ na gĩko biũ biũ na ndĩ mũirĩtu no tikwenda no arimũ matiatindanagĩra nginya mwene cukuru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo airĩtu ma understand rĩu aciari ao magĩũka visiting nĩo mokaga kũndehera indo. Tarĩ kũndeithia makandehera tũthabuni ũyũ akandehera gĩa kũrĩa ũguo ũguo tondũ mami nĩakĩregire gũgũcugurika nani. So ndathire ũguo na maica macio rĩngĩ ũici rĩngĩ ũgakora nĩ ndeheirwo shopping ĩyo rĩngĩ andũ amwe nĩ manjire gũtiagaga kũiywo ona okorwo wĩ mũthĩni nĩ ũkũiywo nawe. Aya rĩu ngĩthiĩ nginya class 8. Class 8 ngĩka KCPE yakwa rĩ aciari nĩ mokaga prayers day nĩgetha ũke ũreherwo cardboard geometrical set indo icio. So niĩ ndiakĩ-expectaga mami tondũ rĩu nĩ mũthenya wa kũrĩkia rĩu cukuru agĩũke andehere. Ngĩmũhũrĩra thimũ kĩroko ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndahoirio thimũ ĩrĩa ndahoyaga ngĩmwĩra mũthenya prayers day ũkaĩ ũndehere cardboard ngĩrĩkie cukuru mami ndakumania na oke. Anjĩrire atĩrĩrĩ ĩra head teacher akũgũrĩre nĩ ngũmũikĩria mbeca. Aya head teacher tondũ nĩ amenyerete mami nĩ wa maheni rĩ ndarĩ ikia rĩ na ndarĩ na bata na cukuru ĩyo no bithi nĩ ararĩha othome for the sake. No anyita. So niĩ nĩ nda head teacher nĩ amenyire thĩna wakwa akĩthiĩ akĩra akĩra ũrĩa manager wa cukuru ĩyo etagwo Wambũgũ akĩmwĩra manager atĩrĩrĩ gũrĩra mũirĩtu ũyũ cardboard na geometrical set na bairo icio irabataranĩka KCPE-inĩ. Haya nĩgetha eke KCPE ũcoke ni mamu wao nĩauga nĩ agũikia mbeca. So niĩ KCPE ndekire na kũgũrĩrwo nĩ head teacher na mami ndaikie mbeca niĩ kũinũka ndainũkirio nĩ nduthi tondũ no hau mũciĩ ndainũkirio nĩ nduthi na box na kĩ no mĩrĩngĩti nĩ ndendirie na kĩ nĩgetha nyone tũbeca ndakinya mũciĩ rĩ rĩu nĩgetha tweterere result mami akĩambia kũnjĩra atĩrĩrĩ no menye ona ũgĩe 400 ndũrathiĩ cukuru handũ hangĩ nĩ ũrateanga mbeca. Ũguo nĩguo anjĩrire na kanua gake. Koguo ngĩkĩra hakiri-inĩ ciakwa ona ndagĩa 100 rĩa kĩndũ na nĩguo ndĩnjitahindĩte na thĩna ũcio wothe ndirĩtwarwo kũndũ ngathome. So result nĩ ciokire ciokaga December hĩndĩ 2015-inĩ. Ciokaga December nĩgetha ũmenye rĩu cukuru January kĩrĩa kũrĩa ũrathiĩ. So ndagĩte 262. Nĩ ndetĩtwo cukuru ya yetagwo St Mary's Shamata. St Mary's. Aya ndathi kũgĩra nyamũ ĩyo ya gwĩtanwo cukuru kanyamũ kau mũndũ aheagwo rĩ ndetĩtwo St Mary's mami augire ono ngĩmuonia atĩrĩ nĩ ndetwo cukuru ĩno ĩndĩhĩra no ĩna mbeca. Anjĩrire ndiragũthomithia handũ hangĩ wakinya mũico. Ngĩmwĩra rĩu ũrenda njĩke atĩa thiĩ ũhike. Etha mũndũrũme wĩna mbeca ũmũrehe ũthiĩ ũhike nĩ ngũmũhe ũcio nĩ agũthiĩ gũkũiga maica mega ũrathoma gĩake na wĩra waku nĩ ũthiĩ ũruge ũrugĩre mũndũrũme ũmũhũrĩre nguo na ũthambi nyũmba agũikarie hau. So niĩ nĩ ndaturirwo nĩ gũturwo biũ nĩ mami ũranjĩra ũguo. Haya brother yakwa rĩ nake arĩ tũtiganĩte na mĩaka 2 ndaririkana ye ũrĩa aratunga ta kana na ũyũ ũngĩ wĩ mbere yakwa maratunga yani nginya metia kĩ maranengerwo thaa icio na ndĩ hau nginya ndirikanaga brother yakwa etirie maithikiri akĩgũrĩrwo. Na niĩ ndĩreti Ndiretia ciringi 50 na ndingĩona. Rĩngĩ thi ngatumwo njuĩrĩ ndingĩona. So ndaikarire mũciĩ ngĩikara mwaka 2015 16 nayo ngĩikara mũciĩ na mami arandua maid ta ngombo yake. 2016 December rĩ akĩndehera mũndũrũme arĩ wa mĩaka 68 arĩ wa 68 tondũ twaririe nake. Ndĩna mĩaka 16 ndĩna mĩaka 16 tondũ ndarĩ wa 2000 njiarĩtwo 2000. Okay. So andehera mũndũrũme tondũ ona arĩ na ngari agĩũka agĩpaki ngari akiuga atĩrĩ ũmwe ũyũ nĩ arĩhĩte rũracio nuthu thiĩ ũhike. Nĩwanyita anengerete 200,000 nawe wathi na kũu rĩ ũkũheo mamirioni ma mbeca na wikare maisha mega. Ngĩmũria atĩrĩ mami wandehera mũthuri mũkũrũ baba thi ngaikare nake wandehera baba mũciĩ nĩguo ũrenda thi ngahikĩre nĩ mbeca. Yani reke ndaũre hanini mami endete mbeca kũrĩ ciana. Mbeca nĩcio igaga priority ya mbere. Okay. So nĩtwaikarire na mũndũrũme ũyũ nĩgetha ngĩheshimu makĩria ma mami no ndamwĩrire hau metha-inĩ niĩ ndirahika. Hakĩnjĩra nĩ ũkũmenya. Anjĩrĩirie o hau nĩ ngũcicokia no nĩ ũkũmenya. Okay. Tondũ already nĩ atũmĩirwo 200,000 nĩ ũkũmenya we. Mũndũrũme ũcio nĩ ũndũ wa marakara rĩ augire ongererwo 50 igũrũ. Rĩu 50 ngiri icio 50 nĩcio ciarehire thĩna rĩu mũciĩ. Ongererwo 50. Ndakĩrĩhĩte deposit ya 200 nĩgetha athi ndĩmũhikĩre. Ndiakĩrega gũthi kũmũhikĩra na mami amũhete sure bet nĩ ngũthi kũmũhikĩra. Nĩwona? Rĩu okire kuongerera ongerere 50. Ĩcoke 250. Mami akiuga nĩ akũrĩha no kuma hau niĩ mateco ndatũnganaga namo nĩ ũndũ wa ngiri icio 50 ciongererekire. Rĩu we nĩ wathi wahika? Ndihikĩte ndiaregera hau metha-inĩ ngiuga ndingĩhikĩra gukani. Baba ndaugire ndikũmũhikĩra hau metha igũrũ. Ngĩmwĩra ona ũndute haha ngũthi gwa cibũ. O ũguo tu nĩguo ndamerire. Etire mami kando ngĩigua makĩng'ung'uana nĩ akuongerera 50 no ndonaga mami akĩnjorota na kara na ritho rĩ sharp mũno ta rĩngĩ kũraga. So niĩ mami rĩu kuma hau nĩrĩo mateco mambirie kahũra na mĩaka 16 arakũringa. Aya aikaraga ta mbuci aikare thĩ athane ũthiĩ ũrĩme mũgũnda nginya hana ũcoke ũke ũthambie indo ũcoke ume hau ũthiĩ ũtuĩre ng'ombe ũcoke ume hau ũkame na cikorwo cirĩkĩte by thaa cigana ũna thaa 11 thaa 10 cikorwo cirĩkĩte maũndũ macio mothe. So nĩ ndatecekire mũno 2016 nginya December ngĩoerera 2017 ngirĩrĩirie thĩna na ndarareka nyume nja wa ngĩti. Ingĩaumire nja wa ngĩti hau nderagwo nĩ mũico wakwa ndekereirwo hau nyume nĩ mũico wakwa koguo nginya arata a kijiji ndiarĩ nao. Nĩwona? Atumia mokaga makona ndĩo sawa nginya njikarĩte mũciĩ monaga ndĩo sawa mũirĩtu ũyũ arĩ o sawa tondũ nĩ gwa ito we ũrona nĩ gwa itonga no thĩna ũrĩa ndĩragerera ndũngĩona. So ngĩkirĩria 2017 rĩu 2018 rĩ ngĩikara hau nginya March. Ndirikanaga March nĩrĩo mami ahũrĩirwo thimũ ĩ brother yakwa ĩ nĩ mũtumia wake rĩ nĩ athi kwĩhingũra mwana. So mami tondũ nĩ agĩte option akiuga mũtimwandĩkĩre maid akiuga atĩrĩ twamwandĩkĩra maid na maid arĩ mũciĩ ndũmũheo ndũkĩmũhe kaobu kanini oke na gũkũ. Akiuga ĩhĩ ũyũ nĩ arandungata wega rĩu kwarĩ ũtukũ twaikarĩte hau metha-inĩ ũyũ nĩ arandungata wega ĩ reke ambe aikaikare mwena ũyũ. Ĩhĩ brother yakwa akiuga ĩhĩ mũrehe na gũkũ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmũrĩha na kĩ ona ngĩheo igana akĩrĩ rĩega ta kĩrĩa arakinyia mĩaka ya kũmenya mbeca nĩwona. So mami nĩ ũndũ brother yakwa nĩ mũtongu nake arĩ na mbeca nyingĩ nona thaa ici harĩa arĩ nĩ arĩ na mbeca nyingĩ so mami nĩ ahikagĩrio mbeca nyingĩ nĩ ũyũ koguo no nginya angĩathĩkĩire ũũ angĩathĩkĩire mbeca ti mwana arathĩkĩra nĩ mbeca. Okay. So akĩnjĩra atĩ thiĩ kwĩ brother yaku ũthiĩ ũkahiũhĩrie kĩ mũtumia wake nĩ agĩa mwana. Nĩ ndakenire mũno ngĩkena nĩ ndauma thĩna-inĩ ũrĩa rĩu wasti tondũ ndonaga rĩu kũu nĩkuo thĩna ũrĩa mũnene kwa brother ya kwa mami rĩu tondũ nĩ ndaheagwo ihera rĩnene mũno tondũ ndakora nginya ndĩna maroruha na nĩ kwa mũkũrũ waku gũciarĩte na nĩ kũruta wĩra koguo kũhiũhĩria gũthiĩ kũruga nĩ indo njũĩ na kĩ na kĩ rĩ akau nĩ kawĩra kahũthũ na ngũrĩkio kĩroko hurũke. Ngĩkena mũno ngĩoya ngĩrĩhĩrwo ngari ngĩthiĩ nginya kwĩ brother yakwa kũhiũhĩria nĩ ndahiũhĩirie mũtumia wake arĩ Nairobi kana kũ? Nairobi kana kũ? Aca arĩ mwena wa Kĩawara arĩ Kĩawara nĩkuo maikaraga. So niĩ ndathire ngĩhiũhĩria mũka arĩ mũndũ wa gũciara no mũno nĩ mahonaga na ihenya mũno so ngĩmũhiũhĩria mweri ũmwe so March rĩu tũrĩ April rĩ nĩ ndirikanaga wega rĩ April 18 brother yakwa ndakĩrĩ o kũu ndakĩrĩ ribu ya nĩ ũndũ wa mũtumia wake na ndakĩrĩ matiheagwo anga maternity leave anga kĩndũ ta kĩu arĩ mũciĩ koguo mũtumia wake acokire wĩra-inĩ mbere yake tondũ nĩ aiguire arĩ na hinya kũrĩa andĩkĩtwo tondũ andĩkĩtwo Kĩawara kũu gwa Itũngũrũ kambuni icio cikoragwo cirĩ cia hĩndĩ kũu so akĩcoka wĩra tũgĩtigwo na brother yakwa mũciĩ so niĩ ndĩ ni ndatigagĩrwo mwana agatiga akamĩrwo nĩ akamagĩrwo iria agekĩrĩrwo kamũnyonyi nyĩ arĩra rĩ ngathi ngararia maĩ ngarikia hau ngamũhe ngahe mwana mũnyonyi ũcio ũngĩ rĩu iti iria rĩa nyina aranyua. So brother yakwa arĩ mazoea marĩrĩ agokĩra agathi na kũu gwĩtagwo atĩa mũng'etho wa athuri agathiĩ agaikara na kũu kũng'ethia na athuri agacoka gĩthaa gĩa thaa ithano-inĩ na kũu agoka o kũrĩa ranji ningĩ akawacoka. So date 18 April 2019 athire mũtumia wake athire kĩroko kama kawaida. Haya brother yakwa rĩ mũthenya ũcio rĩ akiuga nĩ mũnogu ndakuma nyũmba nĩ mũnogu nĩ gwĩciria ngakĩ we ndũngĩciria ũndũ nĩwamenya nĩ brother yaku mũciaranĩirwo baba ũmwe mamu wanyu mũrĩ andũ amwe. So brother yakwa agĩikara hau nyũmba niĩ ngĩruta mawĩra makwa ma kawaida ngĩkomithĩrĩria mwana menya kũu kwarĩ resting nĩ kũhurũka tondũ tũwĩra twa nyũmba nĩ twa ihenya ihenya. So hau niho brother yakwa okĩrire akiuma nja agĩthiũrũrũka niĩ ndigakĩona haha TV ngĩona mũndũ auma ntarĩ na marakara akicoka agĩthiĩ agĩcorora hau nja harĩa twaikaraga tondũ nĩ harĩ hairige akĩrora agĩcoka agĩcoka nyũmba. Acoka nyũmba akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũrĩ na wĩra ũtigĩtie ngĩmwĩra aca gũtirĩ wĩra ndigĩtie ũrenda atĩa ngwendaga atĩrĩrĩ ũthi ũhate rumu yakwa kũrĩa rungu ngucie gĩko kĩu kĩ kũu ũguo na nguo icio igwĩte kũu na maratathi me kũu rungu ndĩmagucie ndĩmarehe haha mbere. So nĩguo ndekire tondũ nĩ gũgĩathĩka ngĩthiĩ ngĩambia kũgucia ithe mũndũ arĩ na plani ingĩ athire akiuma nja rita rĩa kerĩ nĩ ta mũndũ wĩna wagagu agĩcoka agĩcoka nyũmba rita rĩngĩ akĩndora ngĩgucia hau akĩnjĩra no thiĩ athiĩ na kũrĩa kona ndigakore gĩkona hau ngĩmwĩra wathiĩ nako ĩhe ndithiĩte ndĩrĩ o haha nĩ ngũkũrora. Akĩcoka rita rĩa gatatũ nja ndĩraigua mũrango ũkĩhingũrwo ũkĩhingagwo agĩcoka rumu ambire gũthiĩ kũingĩra kitchen harĩa twarugagĩra agĩũka ndakĩmuonire anyitĩte kahiũ karĩ ho gakoragwo ndiĩ kandĩkĩtwo US Army kangĩ karĩ gatungu. So akĩũka hau ngĩmwĩra rĩu kahiũ nĩ gake rĩu ndikĩgucĩtie gĩko rĩu nĩ gũkĩrogota ndĩragĩkĩrogota ndĩgĩbange ngĩmũria kahiũ nĩ gake wona no nginya ũrie nĩ brother yaku akĩnjĩra ĩhĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ ũrĩa mbeca ciethagwo niĩ nĩ ngũgũbundithia na ndagũbundithia waumĩra ku wauma haha gũkũ mũciĩ ũyũ rĩ nĩ ũgũthiĩ kũmenya tiga gwĩtua haha wĩ kĩrimũ tondũ we nyonaga ta wĩ kĩrimũ mũno ndũĩ gwetha mbeca ngĩmwĩra kaĩ ciethagwo atĩa na we ũraria na brother yaku ndũngĩciria nĩguo njĩra teterera ĩka atĩrĩrĩ ta nengera moko maku Aya sawa ngĩkorwo ciethagwo moko haya ngĩmũnengera akĩnjoha ngĩmwĩra kairethwo atĩa anjohera na na thutha tondũ nĩ brother yaku tondũ nĩ jokes no wĩcirie nĩ jokes tondũ nĩ ndamũtungatĩra mũtumia rĩ no wĩcirie nĩ ageuka meciria gũtindaga makĩnuma nĩwona. So hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ kĩko kĩrĩa ngũgwĩka ũtice uge ũguo nĩguo anjĩrire. Ngĩmwĩra kaĩ ũrenda kũnjĩka atĩa ĩhĩ weka atĩrĩrĩ ũkoparĩti nani ndagũthaitha ũkoparĩti nani ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu nĩ ndambia kũingĩria heho. Aya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ka atĩrĩrĩ taika magũrũ ũnyitithani magũrũ nona ũguo nguohete moko ũnyitithanie magũrũ o ũguo koguo nguohete guoko ngĩka taguo ũgwe gĩtanda-inĩ o ũguo ũnyitithanĩtie magũrũ. Rĩu hau nĩho brother yakwa atarũrire nguo hau nĩho anyitire kĩa hinya. We mũciaranĩirwo nake? Tũciaranĩirwo nake ithe ũmwe mamu ũmwe. No mũkũrũ? Niĩ mũkũrũ. Niĩ ndĩ mũnini niĩ ndĩ wana gũkũ mũthia niĩ mũkũrũ na mũndũ nginya wĩna family. Nĩwona hau nĩho anyitĩire kĩa hinya na after hau nĩwe wa breakire virginity yakwa my own brother. So nĩwona gĩtambaya kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩturaga mũndũ nĩ atĩrĩ agũkomirie harĩa makomaga na mũka wake. Nĩwona gĩtambaya kĩu nĩkĩo arigicirie agĩthiĩ agĩgĩikia kĩoro na akĩhe warning njĩre mũka na ningue na ndakũmenya kĩrĩa gĩkũndĩa ndikũmenya kĩrĩa gĩkũndĩa anjĩrĩte nĩ ngũkũraga na ndũkũmenya ona ũthiĩ uge mũciĩ nĩ ningũka gũkũragĩra kũu mũciĩ ndiĩ kana nĩ poison ngũgwĩkĩrĩra ũkire ki ndagũbundithia ĩyo nĩ lesson ya maica ta ũrĩa mũrabundithagio nĩ mwarimũ cukuru ĩyo nĩ lesson ya maica ndagũbundithia ya gũthiĩ gwetha mũndũrũme ũrĩa ũgũkũhikia weherere tweherere mũciĩ wona. So niĩ nĩ ndagĩire ruo tondũ ndũngĩkĩhota gũthiĩ at that time ndathiaga ndĩkururĩtie magũrũ nginya kũrora mwana eka gĩko kĩu no kumĩra umĩrire na atuire gũtirĩ ũndũ eka kiumĩra mburoti agĩthamba agĩthiĩ niĩ ndikĩng'ang'anire na mwana haya mũtumia ake okaga thaa 10 agĩũka akĩngora njikarĩte gĩtĩ-inĩ kumia mwana nĩ arĩrire ndirahotana nake. So mũtumia akĩnjũria nĩkĩ kĩũru ngĩmwĩra aca niĩ ona nĩ kũgũa ngũire ndirahota gũthiĩ na magũ nĩ gwĩkururia ndĩrekururia no wĩke wega tondũ rĩu nĩ ngũhiũhĩrie no gakinya hau ndeithia tigiti tue njoke mũciĩ nona ũrĩa ndamwĩra. Haya waini ũgĩkinya brother yake mũtumia ake anjĩmbire kũnjĩra atĩ eterera mũthuri okay rĩu brother yaku ĩ okay nĩ tũkwaria nake ũrĩa ũgũcoka mũciĩ tondũ mũtumia arĩ mwega biũ. Haya rĩu brother yakwa kahwainĩ ngĩmwĩra situation ndiragĩtua gũtirĩ ũndũ happenire nĩ kĩrĩa heirwo warning ĩrĩa heirwo koguo ngirĩte kĩ akĩnjĩra mũtumia wake akĩmwĩra ũrĩa rĩu ndĩrenda nyinũke mũciĩ brother yakwa araugire ona rũciũ no athiĩ ndĩna tigiti no ainũke yani ngĩona ta marandũmĩra tarĩ mĩindi nĩ ta kĩ na ndũrandĩha. So niĩ ndaheirwo tigiti nginya nguo ndiaheirwo kana kĩ kana ciringi ona thumuni ya kũrĩa barabara ndaheirwo tigiti ũranginyia mũciĩ nyũmba ngĩkĩinũka mũciĩ ngĩikara hau harĩ mami ndigĩkirwo gĩko kĩrĩa to kĩrandĩa hakiri mĩaka 17 nĩ kĩrandĩa hakiri nĩ atĩa mũndũ ũyũ anguire atĩa atĩ nĩ gũbundithia lesson ya maica thingethe arũme mũndũ ũkũhikia ndige gũikara ta kĩũgũ anjĩra kĩũgũ kĩa mũirĩtu hau nona na nĩ ũrona biũ biũ nĩ kũhingĩrwo ndahingagĩrwo nĩ mami ningĩ aumagĩra barabara ndagĩcokerera ũigĩrĩrĩki wakwa mũciĩ kama kawaida tondũ mami ndakwenda kũmenya kĩrĩa kĩrahapenire kake yani aikare ta mũndũci ona no athiĩ oke thaa iria kwenda oke aikare ta mũndũci bata wĩra ũkorwo wĩigĩtwo hau ndĩmũhe irio na nĩ mwana waku ũrateca ngũke ngũcabu irio waigua ndũkwenda maĩ mahiũ thi ngagũcamũkĩri maĩ yani mateso njikarĩte kũu yarĩ date 18 April nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ date 18 April njikaikarĩte ta wiki igĩrĩ nĩrĩo ndambirie gũtahĩka nona kwambia gũtahĩka ngĩambia kũigua ma feeling yani ndĩraigua mwĩrĩ wĩ sawa biũ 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 No tondu ndiamenyaga ngaigua nĩkĩ nĩ kũrwara mami akĩnjathithimwo malaria. Tokorwo nĩ ũrathire warũmwo nĩ marwagĩ mana kũu ũroka na gũkũ uga na mare na malaria. Ngiuga ngĩhũthĩrĩria ngiuga nĩ ngũthiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndonaga rĩu off ya gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ngĩtahĩkire mũno ndatahĩka kĩroko ngatahĩka no ũraigua biũ biũ mwĩrĩ waku ndũrĩ sawa ona hanini. So nĩrĩo thikũ ĩmwe ngĩamua atĩrĩ reke thiĩ ngathimwo malaria ĩno ndĩratinda ngĩrwo tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa biũ biũ nĩ ũraregera biũ ndirahota kũruta wĩra ũrĩa ndĩrarutaga ũgakora nginya nĩ ndĩranoga ngaigua gũcũngĩra hau mũgũnda-inĩ ngĩruta wĩra ũrĩa heirwo na mami oka nĩ inege ngiuga reke thiĩ ngagĩre ndawa nĩgetha ndikahĩtanie na mami ndikaingatwo na ndirĩ handũ ha kũũrĩra tondũ sister ciakwa ciothe cikoparĩtĩte na mami ũyũ hikĩre mũndũ mũtongu tondũ o mahikithirio andũ atongu rĩ niĩ nani batiĩ gũkorwo hikĩire mũndũ mũtongu. So nĩrĩo ndathire gũthimwo ngĩrwo ndĩ na ihu ngĩrwo ndĩ na ihu ngĩmera macokere rĩngĩ ihu rĩao rĩa brother yakwa rĩu ũguo nĩguo ndeyũragia ciũria icio ya brother yakwa ndagĩa ihu na thikũ ya mbere nĩrĩo ndagĩa ihu. Ngĩra macokere rĩngĩ gĩũka resort the same ngĩrwo ndĩ na ihu ngĩcoka ngĩrwo ngĩheo counseling hau no ndũrenda kũmera nũ mũkomete nake nĩgetha ũkorwo na stress depression gwĩciria. Ngĩthiĩ ngiuga nĩ sawa nĩ ngũrĩrera ngĩthiĩ ngĩandĩkĩrwo gakandi hau ũguo karĩa gagũbuatithĩrĩria kiriniki. Ndakinya ndauma thibitarĩ ngĩthiĩ na mũcirĩ rĩu ndĩreciria ũrĩa mwana ũyũ aciarwo rĩ ngamwĩra ithe nũ nĩ mamawe ithe nĩ mamawe ithe agũkorwo arĩ mamawe yani ngatinda ngĩũria yani kĩndũ kĩu kĩokaga gĩgĩcoka ũkamũtua yo nĩ ciũria rĩu ta icio nĩcio ndathiaga ngĩũragia ngĩũria atĩrĩ rĩu ona tiga ũguo ĩ ndathi ndera mami ndĩna ihu rĩ ngwĩka atĩ agwĩka atĩ ti kũnjũraga akũnjũraga anjĩre ngũthiĩte na kũu kũhũra ũmaraya. Nona rĩu indo icio nĩcio ciathiaga cikĩndĩa barabara nginya ngakinya handũ ngauga atĩrĩrĩ kaba ndĩyũrage ngĩthiĩ na baba wakora nginya ngĩta baba ngamwĩra rĩu maya nĩ mathĩna marĩkũ na ndarĩ ho harĩa ndĩramwarĩria ndarĩ ho. Ngakinya ngĩthiĩ ndĩgũthithie ngari ngue ngacoka ngona kĩu nĩ gĩkuo kĩa ruo mũno kaba reke nyambe ndige kwĩgũthithia ngari njiguaga nĩ kũrĩ poison thiĩ ngũre ka poison thiĩ ningie ngue kamũira mami amenyete ndĩ na ihu. O ciũria icio ngĩcoka ngeyũria atĩrĩrĩ ningĩ ngũraga kĩũmbe kĩa Ngai ndakua rĩ ningĩ ngathiĩ gũtuĩrwo cira kũrĩa kwĩragwo nĩ gũgũtuĩrwo cira tondũ nĩ buatagĩrĩra Bible ndabuatagĩrĩra Bible mũno koguo ndathiaga ngĩrĩraga na barabara ndakinya mũciĩ tondũ mami ndangĩrealize at that time ndamwĩrire no malaria rĩ no nĩ makũhona ti makĩrĩku mũno rĩ. Ngĩkinya nyũmba ngĩthiĩ kũigĩrĩra hau gĩtanda-inĩ tindĩre ngĩrĩra ngĩũria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya nĩ mũtũrĩre wakwa wathũkana o rĩmwe wathũkana nĩ ũndũ wa brother yakwa atĩ gũthomithia lesson ya maica. So nĩ ndengeretie kwĩyũraga maita manana kwĩyũraga ngacĩbwo kĩũndũ gĩgoka ngaga ngeyũraga ngathi ngakoroga kamũira nyambĩtie kwĩyũraga rĩ ndecirĩtie kũraga mami rita rĩa mbere nona ngathi gĩtheri-inĩ kĩrĩa acamũkĩti rĩ ngathi ngoya ndawa ĩno ĩkĩragwo mbembe-inĩ nĩgetha cihane pinki ngakoroga ngekĩra hau thĩinĩ nĩgetha akue. Ngĩcoka ngiuga aca nĩ cigũka gũthuthurio nona wĩna hakiri nginya bado cia borithi ũke ũnyitwo nakĩ ngĩthiĩ ngĩgĩita akĩhũra no ndaramenya ndĩrenda kũmũraga kĩndũ kĩrĩa ndendaga kũraga mũno nĩ mami ndendaga kũmweheria tondũ nĩwe ũtũmĩte maica makwa mahane ũũ ndara concentrate nani piũ. So ngĩkinya handũ ngiuga atĩrĩ handũ ndĩmũrute muoyo rĩ reke arute wĩra wake wa kĩrĩa wa kũmena ciana arĩ muoyo no niĩ itarĩ ho ĩ reke niĩ nyambie kwĩyũraga. Ngĩambia gũbanga rĩu tũmĩbango ũrĩa ngwĩka kũrĩa ngũthiĩ kũiya mbeca thiĩ ngũre tũtawa tũu kũrĩa ngũingĩra mami rumu-inĩ ya mami thiĩ ndĩmũiye mbeca tondũ no ndũmanire no ndũmire mũndũ tondũ ndiaumaga nja wa ngĩti. Rĩu Kwaremeka ũguo ũhoro wa mbeca na kĩ tondũ nĩ ahingaga nyũmba yake rĩ, ndageragia rĩu na kamba itini ndĩrathiĩ mũgũnda na kwĩna mĩtĩ. Ngamwĩra nĩ niĩ ngũthiĩ kwĩyũragĩra ngwĩnyongera hau. Kamũira ndĩnyongete ndambĩte kwĩikia ndemu. Ndemu mũthuri warĩ hau neighbor nĩwe wanyonire, arĩithagia ng'ombe hau harĩ na keni hau nĩwe wanyonire ngĩikia ndemu pu. Ndweciragia tarĩ gũcumu. Ngĩona nĩ ndarikĩra harĩ na twendete ndemu nene hau mũciĩ-inĩ. Ngĩikia hau akĩũka akaire agĩũka thibindi. Rĩu nani tondũ nĩ nemirwo nĩ gwĩka atĩ maĩ gũtobora nyamũ kwaga kũhuhia mũno ngĩgeria gwĩsave tondũ ĩ ndona gĩkĩ ningĩ nakĩo kĩna ruo kwaga kũhuhia na ihenya kaba gũthiĩ kwĩnyonga. Koguo ndegeretie maita mũgwanja kwĩyũraga. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩ reke ndere mwana wakwa ĩ kĩrĩa gĩkuma kiume nĩ ngũkĩrera. Ũguo nĩguo ndaugire nĩ ngũrera. No gwakinya atĩ nĩ akanjũria ithe rĩ ngamuonia mama we niĩ ndikamaka akĩigue ruo rũrĩa ndaiguire. Ũguo nĩguo ndamuire. Ngiuga kĩrĩa gĩkuina nĩ kĩithe. Hangĩgĩthiĩ ũguo mĩeri ĩna ihu rĩtiambie kuoneka. Mami akĩnjũria ihu nĩ rĩaũ. Ngĩmwĩra ĩhĩ tiria mũndũ. Ngĩmwĩra ihu rĩu ũrutĩte kũ ũranjĩra tiria mũndũ ũreciria njigereire ho ndimũciarĩte. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ rĩa kanda fulani fulani rĩu kũhenania na mũndũ kũrĩa ndarĩ kwa brother yakwa rĩu kũu kwa brother yakwa rĩ ndonanĩte na kanda fulani fulani no nĩ ũramenya biũ biũ ngoro-inĩ nĩ brother yaku. Kĩndũ kĩu kĩanduraga ndingĩhota gũkiumũkania. Ona ndakiumũkania rĩ mami rĩ mami akũni backfire ni tondũ ndirĩ na mbeca niĩ ndĩ mũthĩni koguo kuona nĩndĩrathũkĩria brother yakwa rĩ rĩtwa so ani backfire koguo akũni backfire koguo ngakirĩra thĩ niĩ ndakiragĩra thĩ maũndũ mothe. So ndamwĩra nĩ akanda fulani akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũkũhota kũrĩrera reke ũkinyie mĩeri 9 ĩ waciara rĩ gũkũ ndiganae gũkuona ũthiĩ ũgethe ithe ũthiĩ mũkarere nake na kũu. Kiuga nĩ sawa. Nona nĩ ndaheo ga chance ga gũikara mĩeri 9 mwana aciarwo. Hihi ngĩkena ngiuga ĩ mwana wakwa rĩu nĩ egũciarĩrwo mũciĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ gĩokaga nĩ atĩrĩrĩ ngũmũtua ũ ona aciarwo arĩ kairĩtu ngũtua ũ ngũtua mami ũtue baba. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩandĩaga o bado ona njikarĩte mũciĩ. So njikarĩte mũciĩ mami nĩokaga akanjũria atĩrĩrĩ na nĩ wende gũthiĩ kũhika kũrĩ mũndũ ũcio nĩ mũtongu nĩ mũthĩni. Ũguo nĩguo atindaga akĩũria ngamwĩra ĩhĩ nĩ average nĩ mũthĩni na ti mũtongu. No anengere ingĩmwĩtia thaa ici 100,000 no anjikĩri. Ngamwĩra ĩhĩ no nire ta 50. Oh nĩ sawa ke nĩ tũkuona harĩa tũgũkinyania na mũndũ ũcio. Nona ndarĩ na rweha tondũ arĩ bata mbeca. Na rĩu hĩndĩ ĩyo brother yaku nĩaramenya no wagĩire ihu? Ĩni ndona ũkĩra mami agĩe na ihu ciothe cikoragwo cikinyĩte family ng'ima koguo nĩ aramenya nĩ ũyũ akũhete. Na kwanyu mũrĩ aigana? Tũrĩ 10. Aya angĩ mamu wanyu nĩ amathũire kana nowe? Sister ciakwa menye nĩcio ma first born na kũrĩa niĩ nĩ ndaciarĩrwo na gũkũ thĩ ndĩ o mũirĩtu first born. Sister yakwa akĩnjĩra nĩ kũhikithio mahikithirio kũrĩ andũ atongu ndagĩtarĩ kũrĩ wakiri ũguo mahikithirio nĩ mami acio nĩ manjĩra mami nĩ athiaga ona baba arĩ muoyo ageka connection akamarehera magathiĩ no ũrĩ after mbeca nona ona angĩkorwo nĩ mũkũrũ na ona ũkũigua agĩkũa advice ona angĩkorwo nĩ mũkũrũ rĩ bata mbe ũikare maica mega. Nĩ mami ũranjĩra ũguo ona angĩkorwo nĩ mũkũrũ arĩ na mĩaka 90 rĩ bata mbeca akũige maica mega na ũgĩe ngari na ũgĩe nyũmba na niĩ ũnengere mbeca tondũ niendete raha mũno. So kuga in short mamu endete mbeca nĩguo kugaga. Aya rĩu ngĩrera mwana nginya mĩeri 9 ngĩkinya gũciara ngĩtwarwo ndathi ndatuĩkire ndĩ wa theatre gũthiĩ gũthĩnjwo mwana. Hau nĩho ndagĩire mwana wa kahĩĩ. Rĩrĩa itagũtinda ngĩũria ciũria nyingĩ ndamũtuire baba. Ona angĩkorwo no thakame ĩmwe ndamũtuire baba. So ona angĩkorwo ndamũtuire baba nĩ ndendaga kũmũragĩra bado thibitarĩ ngacoka ngona andũ nĩ mandorete hau wodi-inĩ. Nĩ ndendaga gũgaita gakue karĩ o hau wodi-inĩ. So ngacoka ngona nona wodi mũkomaga itanda ũũ na ũũ na ũũ koguo andũ othe nĩ marakuona ũtukũ kũrĩ amwe mokĩrire. Nona so ndingĩahotire gũgaita so ndacoka mũciĩ ndahiũhĩrio rĩ tondũ mũndũ wa mami ndangĩhiũhĩria ndĩkire mũndũ rĩ ngĩhiũhĩrio mweri ũmwe nĩrĩo ndahũrĩire sister yakwa warĩ ahikĩte Nyĩrĩ kũu ahikĩte Nyĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ koguo njethera wĩra ĩ njehere kwa mami ona angĩkorwo no kawega kamwe ona okorwo nĩ mũthũire rĩ njeherere mami please. Akĩnjĩra nĩ sawa reke angĩkorwo no kawega kamwe ũrenda rĩ na rĩngĩ nĩ ũkuona mũthuri rĩ no menya o marĩ after athuri mũndũ eherere mami nĩgetha anake matigwo mũciĩ mathane. So akĩnjethera wĩra wa barabara Nyĩrĩ Uthaya wa Robben Aberdare kambuni ĩyo ĩtagwo Robben Aberdare ngĩkĩra rami kĩ kũu nĩkuo ndacemanĩirie rĩu na mũthuri mũthuri wakwa ndĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ mũndũrũme aumire ona kũrĩa rĩ ndimũĩ ndanjũĩ no arakwĩra nĩ akuonangaga nona kĩnjĩra atĩrĩ no ũhikĩre ndamwĩrire o ndagĩka ĩyo hatirĩ sekondi ya gwĩciria njũke hwaĩ-inĩ ngũhikĩre ndagĩka ĩyo ĩyo. Ũcio rĩu mũthuri waku? Ĩni ũcio ndamwĩrire ona ndietereire atĩ andũ arendĩti ndahikire ndamwĩrire ndĩroka hwaĩ-inĩ nĩ stress na mwana nona ndũrahota kũmũbidi nĩwoka Nyĩrĩ ndũrahota kũmabidi nyũmba nĩ gũkombora irio nĩwona nĩ thĩna na wĩ wa gũthĩnjwo koguo nĩndendaga free time ya kũhurũka hone kĩronda tondũ tũhonaga mĩaka 3. So ndamwĩrire the sekondi ĩyo ndamwĩrire ndĩroka hwaĩ-inĩ reke ndĩkie wĩra njũke hwaĩ-inĩ kĩnjĩra nĩ sawa onire ta ndĩ mũndũ ũtaraigua wega kĩongo kana nĩ depression kana nĩ kĩngĩ ona wĩ serious ndĩroka hwaĩ-inĩ ndĩroka pakĩte indo hwaĩ-inĩ akĩnjĩra nĩ sawa angĩkorwo nĩ ũgũka hwaĩ-inĩ nĩ sawa na hwaĩ-inĩ ũcio nĩrĩo ndathire na ngĩhika. Kaĩ woĩ gwake? Ĩ ti kũnjĩrĩra njĩrĩire na thimũ ndathire gwake na ngĩhika mũthenya ũcio. No na mũtiũĩ tũtiũyaine twamenyanagĩra kĩhiko-inĩ kĩrĩa mũndũ endete na kĩrĩa atendete twamenyanagĩra tũikaranĩire nake hau nyũmba. So ngĩikara nake nona ndahika ona itamwendete ndahika nĩ gũcaria handũ safety tũmwendete wahika for emergency ũkũrie mwana. So nĩ ndaikarire nake ona ndiamwendete ona mahinda marĩa twaikaraga nake ndaikaraga hau ndĩmũhe gĩtĩo gĩakwa gĩothe at least ũyũ anenehe na niĩ ndĩe na hone kĩronda tondũ kũrĩa nĩndakĩrutaga wĩra mũritũ kũrĩa barabara. So hau nĩho mũthuri wakwa akinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũikarĩte ta mĩeri 3 na nĩngwenda ũngĩre kana. Ngĩmwĩra ũrenda kũgĩa kana ngĩmwĩra ĩ nĩngũkũgĩra ona ndiarĩ na ngia ya ribathi kĩrĩa wanjĩra nĩkĩo ndĩrenda tondũ nĩndĩrenda gũikara gũkũ tondũ nona anjĩra ndikarute wĩra njigaga nyũmba ndute wĩra wa nyũmba. So ndathiaga hau nĩ ũndũ wa refuge Na rĩu nĩ aramenya process ya mwana ũyũ no ende kwĩra mũndũ ndũngĩra mũthuri nĩ ũkire na icio kimi mwana akũre we ũkirĩte ũguo ĩyo nĩ thiri ya maica. So njikarĩte nake hau ngĩmwĩra ĩ nĩngũkũgĩra mwana ĩ na tũkĩambia process ya gwetha mwana mwana agĩũka ihu ngĩgĩa ihu rĩu rĩa kerĩ rĩokire rĩu rĩ mahatha merĩ twarĩ rĩu mahatha merĩ ngĩarĩ process ĩyo arĩ mwega tondũ nĩ akũrehagĩra irio kĩ gũtirĩ kĩndũ aregaga na kwaga gũkũrehera. So ihu rĩgĩthiĩ ũguo ngĩciara mwana no mwana ũmwe nĩ agĩkuĩrĩire thibitarĩ kairĩtu nĩ gakuĩrĩire thibitarĩ ngĩtigwo na kahĩ ona rĩu nĩ ihĩ igĩrĩ kairĩtu gakuĩrĩire thibitarĩ ngĩtigana na kahĩ rĩu ndauma thibitarĩ ngĩinũka mũciĩ rĩ twaikaikara nake kũhiũhĩrio process-inĩ ĩyo rĩ akĩambia ningĩ kwacenji ndiĩ kana nĩ kũmũboagwo nĩ atumia kana nĩkĩ akĩambia gũcenjia na nĩ ũmũciarĩire na nĩ mũrĩkanĩire nĩ twaciara mwana ĩ nĩ ũgũtuĩka mũtumia wakwa forever no niĩ ngoro-inĩ ndimwendete ndamũciarĩra njikare tondũ ndirona mũndũ ũngĩ ũranyenda barabara kana kĩ nĩwe anyenda wa mbere na ndahika. So hau nĩho ambirie gũcenjia akĩambia tũmatharau bani nginya irio akauga nĩ wekĩrĩra cumbĩ na itirĩ cumbĩ akambia rĩmwe agathiĩ akanyua njohi tene ndaranyua njohi agakũrehagĩra mbeca cirĩ buru akagaya akagana agaikia mũhuko akanengera ici ingĩ nyingĩ wige kana ũthiĩ ũtũmĩre ũrĩa ũrenda akĩambia mathaa akĩambia nginya kwaga kũrehaga irio rĩu nĩgetha ume mũciĩ ĩtigũkũingata kũu nĩ gũkwĩra nĩ anogio nĩwe uma. So niĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndaugaga niĩ ona kĩrĩa kĩngĩũka kĩnene ngũkirĩrĩria na mũciĩ ũyũ tondũ ndirenda kũinũka mũciĩ na ndirenda gũthiĩ handũ hangĩ. So ngĩkauka na mũciĩ nginya agĩkinya handũ akĩona anga gaka gatirathi nginya konio matharau. So akinyire handũ nginya ndĩmuonage na mũirĩtu barabara magĩthiĩ hamwe na ũmenye ndiamakaga ona ndiamaka ona ndiarĩ na rũu kana kũigua ũrĩa atĩ mũndũ aiguaga ũiru aca tondũ ndamenyaga ũcio ona ti wakwa nĩ mũndũ ndoya wene tondũ ndimwendete surely ndiamwendete. So gũtirĩ ũndũ wamakagia agĩũka akĩambia kĩrĩa na hiki hau ũguo airĩtu magoka hau ũguo nginya hau nja gũthaka njikarĩte hau no auga nĩ arata na nĩ njũĩ kĩrĩa areka na kũu nja tondũ okaga nginya thaa 8 cia ũtukũ. So ngĩkirĩrĩria. So akiona anga kamũndũ gaka no gakirĩrĩrie maũndũ maingĩ angĩkorwo ndĩramũrehera haha na ngari nginya na thimũ na airĩtu ũtukũ na ndarehe ndiathigithaga no gũkoma ndakomaga kĩroko njũkĩre njĩke maũndũ makwa njeherere we ehera ũthiĩ wethe wĩna ciana niĩ ona ndiarĩ na bata ta ciana. So ngĩkinya handũ ũmenye bado macungu ma kahĩĩ gaka ndĩonako gaka ka mbere ndakinyire handũ tũgĩka atĩ ngĩhũra nguo hau nja rĩ stress mũciĩ mũthuri wa kwĩigĩrĩra ndiramũtara tarĩ mũthuri wa kwĩigĩrĩra nĩ marahe stress ũyũ nake nĩ mwana nĩ wa brother yakwa nĩwona. So ndakinyire handũ mwana ũcio nĩ tarĩ nginya kĩũnũhu ethiĩre kĩoro ũmũrute ũcoke ũthiĩ o hĩndĩ ũrathiĩ kũhũra kĩoro kĩu ethiĩre kĩoro kĩrĩa wahũra mũbuto ũcio wamũcenjia rĩ ethiĩre rĩngĩ. So ndoire mũtĩ ndĩnjikarĩte o harĩa ũguo ngĩhũra nguo ngĩmũnyugutĩra ũkĩmũtũra ritho wathire ũmũtũrĩte ritho rĩgĩtothoka biũ tondũ kĩnyama gĩkĩ kĩagwĩte mwena ũyũ tondũ ndĩna hasira ona ndiateng'ereirie atĩ kũrĩra atĩ kũria mwana wakwa kĩ ndoragia angĩkuĩte anjeherere kĩu nĩkĩo kĩarĩ nia yakwa ona ũrĩa mũndũ ateng'agĩrĩra kwambia kũigua ruo rwa mwana niĩ ndiaiguire ndaigua ambia kũnjĩra ritho ngĩmwĩra nĩkĩ ũtanakua na rĩkorwo wathiĩ bahati mbaya ũgũthece ngingo ũkue nĩwona ũguo nĩguo ndeĩraga na hakiri. Ngĩcoka andũ rĩ nĩwona rĩu andũ hau itũra nĩmakwĩyũria nĩkĩ ũratarwa mwana kĩ ngĩmũhanyũkia thibitarĩ ngĩmũhanyũkia hau thibitarĩ yarĩ level 6 ĩ hau Othaya ngĩmũtwara hau ũguo ndagĩtarĩ rĩ akĩaga kwamba gũcugurikĩra mwana wakwa rĩu ndagĩtarĩ naci ũrĩa wokire rĩ ngĩmũria atĩrĩ mwana wakwa nĩ agũcabaibu tondũ ndirenda acabaibu kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ndoragia Ngai ndagacabaibu tondũ kiugo tondũ aneneha akanjũria ithe nũ rĩ ngamwĩra nĩ mamawe kĩũndũ kĩu gĩtikamũiguithia nginya nake ruo ende nginya kwĩyũraga. So ndoragia naci kana nĩ agũsurvive akĩnjĩra akĩrĩ ritho agũgĩ ritho no rĩtũme one ũguo nĩguo anjũria ritho no rĩtũme akue ĩto ruo araigua yani ndathirĩkire nĩonire nĩ ndathirĩka ngĩkũnja ngundi ngĩenda kũmũringa kũmuongerera ruo rũngĩ ritho-inĩ rĩu bado gĩcoka ngiuga reke ndige nĩ agĩkirwo operation ritho rĩtionaga nginya thaa ici rekirwo operation rĩgĩtuĩka rĩtionaga ona ritho rĩmwe onaga na ritho rĩmwe. So ndimwe yani mwana ũcio nĩ ndamũigĩte ndimwendete nginya thaa ici ndimwendete. So hadi sahi reke tũthiĩ na story. Okay. So mwana ũcio ndimwendete. So ndakinyire ona ithe hau ũguo nĩo njũririe ai nĩkĩ weka mwana ũguo ngĩmwĩra ĩĩ ona tini ndamũtũra nĩ ihe ingĩ igũthakaga haha ciaikia mũtĩ ciamũtheca nĩwona ngĩhenania no nĩ ndamenya ndamũthe rĩu ndonaga ndendaga kuona mwana ũcio agĩcaba acabe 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 nginya akinye nĩ ndamũthika. So ngiuma hau tũgĩikaikara na mũthuri wakwa rĩu nĩ acambia gũcokereria hali yake ya kawaida akĩona nga ũyũ nĩ wakirĩrĩria mathĩna maingĩ reke ndĩmũcokie bomu mũĩ gũthaitha mũno gũka tũkĩaria serious talk akiuga ndagũcokera na kĩ na kĩ tũgĩcokanwo no ti wendo tondũ niĩ ndiamwendete no nĩ tũgũcoka wendo-inĩ no niĩ ndirĩ kũu niĩ ndĩ hau njikare mwana ciana ikũre. So Tũgĩikara nake twacokereria agĩtĩrwo wĩra, agĩtwo wĩra na gũkũ nĩ kanda ya mũratawe agĩtwo wĩra Naivasha. So akiuga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩndona wĩra Naivasha rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa? We gũikara gũkũ Nyĩrĩ, niĩ thiĩ Naivasha hang'e. Ngĩmwĩra aca, mũndũ ndatigaga mũtumia wake na gũkũ na ndũĩ kĩrĩa arĩrĩaga, tũthina. Agĩtĩkĩra tondũ nĩ thutha wiki ta ĩmwe nĩ tũkwarĩrĩirie maũndũ macio, tũgũikara kĩndũ kĩ kĩnjĩra nĩ sawa. Tũgĩetha tigiti tũgĩthiĩ Naivasha. Twathiĩ kũu wĩra, twakinya Naivasha akĩthiĩ tũgĩthiĩ tũtigũgĩthiĩ twĩbangĩte na mbeca cia gũkombora nyũmba kĩ kũgũra mattress, tũgĩthiĩ tũgĩbanga ũguo. Nĩrĩo twaikarire kũu mweri ũmwe na mũthuri wakwa. Thutha mweri ũmwe rĩ, ngĩmwĩra ĩhĩ mũthuri, ngĩmwĩra mũthuri ĩ ndĩ na ihu rĩaku rĩngĩ, rĩu ihu rĩa gatatũ rĩake rĩu ti ciana ithatũ rĩa kerĩ rĩu rĩa kerĩ rĩake rĩa kerĩ. So akĩnjĩra atĩ wĩna ihu rĩakwa, ona ndonanirie ta arĩ na hasira, no arĩ na hasira thĩiniĩ. Akĩnjĩra wĩna ihu rĩakwa Ngai rĩngĩ, hĩ nĩ ndakena mũno. Akiuma ti ta ũrĩa akenereire rĩa mbe, akiuma. Kumbe athi ti wĩra athiaga atĩ permanent, athi fitting ya nyũmba tondũ nĩ arĩ mũfurnish, athi fitting ya nyũmba arĩka aume. Koguo aplanĩte gũthiĩ kũnindampĩra na kũu. Nĩwona? Twaikaikara nake mweri ũmwe rĩu ndiakĩmwĩra ndĩna ihu. Ihu rĩu rĩathiĩ wiki igĩrĩ, wiki wiki inya rĩ, nĩrĩo mũthuri wakwa aumire akĩũra. Atigire acina nguo cia ciana. Atigire acina nguo cia ciana, njĩra ahenereirie atĩrĩrĩ, uma ĩ tondũ gũkũ nĩ taũni rĩ, thiĩ wethe tũgwĩra twa kũhũra nguo na hau ĩ, gũkinya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ tũgũkorwo tuonana haha na ngorwo thi ndarĩhwo ĩ, nĩ tũgũcemania haha mũndũ one kĩrĩa twathũko. Niĩ ndigũgĩathĩkĩra tondũ nĩ ndĩrakĩenda wĩra, ona ndikwenda gũikara nyũmba na ndĩna ihu, nona nĩ anjĩra mwana nĩ abatara nguo, ngiuma. Kumbe ndauma ũguo acokire nyũmba. Acoka nyũmba nĩrĩo athi acinire nguo, akĩendia mattress, akĩendia mĩtũngi, twarĩ na mĩtũngi ĩtatũ akĩendia. Agĩcoka ndagĩcina nguo na agĩkua birth certificate cia ciana cia kau ka mbere na gaka ga kerĩ na ID yakwa agĩkua. Ndiũĩ kana nĩ gũkua kana acikanirie hau gũcicina, akĩũra. Ngĩcoka hwaĩ-inĩ tondũ tũkũrĩkanĩire thaa 10 tondũ ndakĩonete wĩra thaa 11 ngĩcoka rĩ, ndĩrakora hau ũguo ĩ nyũmba gũtirĩ kĩndũ. Ngoria neighbor, kweli ameenda wapi? Ameniambia ati unakuja nyuma, ati nĩ niĩ ngũmũtũmĩte mbere acine tondũ nĩ gũthama tũrathama, tũrathiĩ Naikuru tũcine nguo cia ciana. Ati nĩ niĩ ngũmũtũmĩte, ati nĩ niĩ ngũmũtũmĩte acine nguo cia ciana, endagie ici angorage mbere. Nĩwona ũcio nĩguo mũbango. Ndamũhũrĩra thimũ tondũ ndoĩ thimũ yake na kĩongo rĩ, yarĩ mteja. Ũtangĩkwĩra nginya ũmũthĩ ĩtũraga ĩ mteja. Ngai nginya ũmũthĩ ĩtũraga ĩ mteja. We ũguo athire nginya ũmũthĩ ũyũ? Ũmũthĩ ũyũ ĩtũraga ĩ mteja, kuma thikũ ĩyo athire nginya ũmũthĩ ũyũ ĩtũraga ĩ mteja. We na athire akĩndigĩra nyũmba empty, nyũmba ya 3,500. Rĩu nguo acina ciake kagũrũkaga acina ndeceke nĩgetha ndikone chance rĩngĩ ya kwendwo nĩ mũndũ ũngĩ kana cione ciana cioneke cirĩ cagĩ ndĩ mũndũ obio obio. Ngwĩciria nake nĩ anogete. Ngwĩciria no roho wa rejection ũrathiĩ ũkĩbuataga akĩũra. Rĩu itinyambie rĩu kũhacwo rĩu kũu Naivasha na nĩguo manga irio arĩaraga kũu ũguo nginya no wage nginya wĩra. Twararagĩra hakuhĩ wiki ũngĩkona kĩndũ ũngĩgathiĩ harĩa bucket-inĩ kuona gakima gatetwo hoteli-inĩ ici ndonaga tarĩ ona ndũthiaga kwanyu? Ndithiaga gwitũ niĩ mũciĩ nderĩgĩte rĩa mũico o rĩrĩa ndaumire kuo rĩ 2020 ndagĩa mwana 2020. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wacoka? Ndirĩ ndacoka, ndirĩ ndaria conversation na mũndũ wa mũciĩ ona ũmwe. Ona ũmwe. Ona ndingĩmahũrĩra thimũ rĩ, thimũ ciao nĩ macenjirie, angĩ manjikirie black, ona ingĩgeria maigue nĩ voice yakwa marengaga that time, at that time matirenda kũgio tondũ ndaheirwo ningĩ ngĩcoka ngĩtio njoke na mũthuri wĩna mbeca wĩna ngari na mũthuri ũkũhota kũruta etio 500,000 igĩrĩre hau atarĩ stress. Ũraruta ũngĩka ũguo twanga mũndũ ũtarĩ hakiri. Ũguo nĩguo nderirwo. No. Nĩ mami. Rĩu atĩ ũnjĩtie 500,000 hau. Ĩĩ wigĩrĩre hau. Wigĩrĩre hau. 500,000 tondũ nĩ arenda mũndũ wĩna mbeca. So ũguo nĩguo ndacabĩte Naivasha kuma hĩndĩ ĩyo kũgiĩka rĩu ngĩambia kũhũra nguo ningĩ ngĩwatuĩka ningĩ mũici rĩngĩ tondũ wĩna ihu mwana ũyũ nĩ arabatara ekĩre nguo aciarwo ici ingĩ nacio nĩ irabatara nguo koguo ngĩhũra nguo ndathiaga na paper bag ngaiya ngaikia paper bag ngaiga hau nganja ya gate ngetua tarĩ takataka ngiuma kũrĩkia kũhũra nguo ngaumĩra nacio. Ũguo nĩguo ndacabaibi mwana agĩciarwo tondũ ciana icio ciothe nĩ CS nginya gaka ka mũico nginya angĩgwo CS ĩyo arĩa mahiũhĩirio makorire nyũmba ĩtarĩ kĩndũ kana kĩ thaburi igĩrĩ. Yani ndirĩ kĩndũ ndĩ mũndũ o ũguo no muge nĩ ta cũkũra ũracabaibu nyũmba-inĩ. Toguo ndathianga ndathi ndahũra nguo rĩ nĩgetha ndikaingatwo nyũmba itigakorwo ciana itigakome nja rĩ ngahakikisha nĩ ndarĩha 100 rĩu ndathiaga ngarĩkanĩra na landlord ndĩgũikagĩria 100 ndona wĩra. Cigĩkinya mũico wa mweri rĩ ngũkorwo ndegayania cikorwo rĩngĩ ciathira ciatigara kanini rĩ mweri ũyũ ũngĩ ng'ang'ane ndige ndarĩha. Ũguo nĩguo survive-ĩte. Na mwana ũcio ndagĩire kuma ndiga ona angĩkorwo nĩ akũnyona harĩa akũnyonera ena mwaka rĩu. Ekeire mwaka. Ĩ karĩa kangĩ ũkũnjĩraga nĩ wakamenete? Ĩ kahĩ karĩ oho. No rĩu nĩ ũkamenete? Ona gatirĩ karaingĩra cukuru. Kena mĩaka igana? 5. Ndageta ũkĩingĩria nĩkĩ? No kũmĩagĩre? Nĩ mĩagĩre na tena bado nona nĩ njiguaga yani ruo njiguaga nginya ta ingĩcokeria brother yakwa mwana. We ũguo rĩu andũ anyu mũtiaragia? Tũtirĩ twaria nao ona thaa ici Ona ingĩhũra. matigwethaga? Matingĩetha mũthĩni. Na rĩu rũmena ruma haha okwaga kũhikio nĩ gĩtonga na rĩu njũria atĩrĩrĩ tondũ mamu wanyu nĩwe wakĩrĩ na thĩ rĩu nĩ wega gũkinyagĩra maũndũ mothe na njĩra ciothe tondũ no nyende kũmenya wa njĩra mũrĩ 10 na mamu wanyu nĩwe warĩ na thĩna nawe aya angĩ othe rĩ thĩna wĩkũ kana brother ciakwa rĩ nĩwona brother angĩthi kũgũĩrĩra mami nĩ amũboostaga kabendie broti amũboosti amũigĩre wĩra ũkũmũtirithia nĩgetha athũkũme akĩmũcokagĩria. Nona ũguo. Ĩ sister ciaku icio ciahikithiri tene na rĩu acio rĩ maregaga gũkũhũrĩra nĩkĩ? Ĩ matiaci cause nona sister ciakwa rĩ brother ciakwa rĩ mabuataga mami tondũ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ na ndirĩ na ũru wa mbere ndiragũkĩrĩra ona hanini na ndĩrauga ndĩrario with all humility tũgĩkorwo mũrĩ andũ 10 rĩ ũkorwo atĩ we nĩwe black sheep gatagatĩ wa mbũri icio ciothe rĩ nĩ mũndũ nĩ eyũragia thĩna wakwa nĩ kĩ tondũ andũ aya ũmenye nĩ andũ mũrĩ ithe ũmwe mũrĩ andũ a nyina ũmwe hatiaga mũndũ ũmwe kana andũ erĩ nĩkĩo rĩu ũraigua ngĩkũria ũguo mũndũ ũmwe ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ ng'ani ona amenwo mũno rĩ nĩ mami rĩ tondũ angĩkorwo hihi andũ acio nĩ moĩ mamu wanyu ũrĩa ahana rĩ rĩthĩ ndũgwo nao nĩ moĩ mamu wanyu ũrĩa ahana magire gũgwetha tu kana he ũndũ wamekĩte hihi? Matingĩnjetha tondũ rĩrĩ nĩ magũikio nja brother ciakwa nĩ igũikio nja na indo iria baba atigire na nĩ marenda gũcioya. Ĩ sister? Sister nacio rĩ itiendaga kũhucikana nani tondũ matirenda gũte wendo wa ma marenda gũkorwo magĩtangĩkĩrwo arĩo. Agĩkinya ũguo na ngari kĩndũ ona ndĩ mũciĩ akinya ũguo na ngari na ũmiĩko ĩko akorwo nĩwe ũrakumio koguo macindanaga ũyũ akorwo nĩwe ũrakumio ũyũ ũguo ũguo nĩguo macindanaga. Kĩrĩa mami ũyũ agũra rĩngĩ ta mattress ya 10,000 ũyũ akũhakikisha nĩ agũra ya 25 akenie mami yani nĩ mahenya. We kaĩ hau nĩ haritũ ĩ? Ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩ haritũ gũkorwo atĩ mũndũ hihi ũrejectĩtwo nĩ andũ anyu othe. I know it is very painful na I don't know what to say. I don't know what to say. Na nĩ nĩ rĩngĩ mũndũ akĩaria rũgano na nĩ nyendaga kuga ũguo mũndũ aragia part yake na part ĩyo yaku waria rĩ it is very sad angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana It's very very sad na I'm really sorry about that. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, you see, a kid is very innocent. Kana ma nĩ ka innocent. Can you imagine? I know the bitterness na ruo rwa kũigua atĩrĩrĩ, ũyũ tiguo warĩ wendo wakwa, ndanyitirwo kĩa hinya nĩ brother yakwa, nona no tũngĩtua kũrora na mwena ũngĩ rĩ, kana nĩ innocent ma mwana witũ, gatirĩ ũndũ koĩ, gatirĩ ũndũ ona hatirĩ handũ kaugĩte nĩ karenda gũciarwo, nĩma nĩma. Kana kau rĩu ũmenye already kena rejection, nĩ ũguo kena rejection because one thing gatirĩ na ithe, brother yake ndangĩkenda, brother yaku ndangĩkenda, nĩma, nawe ndũramwenda ona hanini, ũguo mwana ũcio na rejection, nĩ ũguo na rĩu ũcio nĩ ũndũ angĩ face for the rest of his life unless you as a mother ũmwe embrace, tondũ mwana nĩ innocent kwaria ma. Ona ũkĩmwe embrace ũgũririkana gũtirĩ ta kĩndũ ũrona hau gĩgakũririkania maũndũ ma tene, gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kĩndũ ũrona. Nĩ ndĩranyita, no rĩu ũngĩka atĩa? Ndũngĩũraga mwana na ũngĩkĩmũraga nĩ thĩ ndũgĩthiĩ njera. That is rĩu wohwo maica, nĩguo nĩma, kana no ũkĩmũte. Ũngĩka atĩa ta njĩra ũndũ ũngĩ? Nyendaga aikare o hau ngĩmuone. No ũkone, no ũmenye atĩrĩrĩ ma, mwana ũcio ndarĩ ihĩtia ona rĩu, kana ena mahĩtia. Ona mwana ũcio nĩwe angĩneneha rĩu we nĩwe angĩ blame. You see? Ani blame reke. Ta rĩu ũguo wagekire rĩ, ũhoro wĩgiĩ ritho rĩ, nĩ ndakũ understand out of bitterness, no rĩu angĩmenya nĩ mamu wanjĩkire ũũ, you see? Ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũndũ wĩ ruo mũno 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 ũcio, na ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo brother yaku nĩ ekire ũguo rĩ, gũtirĩ ũru umagwo thutha nĩ wega. Nĩma. Ũru umagwo thutha nĩ kĩ? Nĩ ũru. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga moru rĩ, ndugaga ndũngĩhitha Ngai na ndũngĩhitha caitani na we mwenyewe, ĩtiguo? Ũguo rĩrĩa weka ũndũ mũru rĩ, caitani nĩ amenyaga mũndũ ũyũ nĩ eka ũru, na ũru ũyũ no nginya ndĩũtindĩkĩrĩrie, nĩ ũyũ ũguo? Hĩndĩ ĩrĩa weka wega Ngai no nginya atindĩkĩrĩrie wega ũcio akũrehe naguo. Ũguo ũru ũcio angĩkorwo nĩ ekire ũguo kũringana na rũgano rwaku, no ũkona, no ũko no ngona. Na rĩu hau nĩho wĩiguaga gũtigĩra ciana ciaku kĩrumi nginya rũciaro rwa rũu na ti rwa katano, kĩu nĩ kĩrumi egaire we na ciana ciake, na atangĩgoka gũkũherera, ĩgũkũherera na ũndũ ũcio wetherwo kĩhonia nginya na njĩra ya ũgĩkũyũ. Ti ya ũgĩkũyũ? Yes. Oh. Ndiũĩ. Haya, nĩwona kĩrĩa-inĩ tene, ũgĩkũyũ-inĩ tene rĩ, mwana ũcio ũtakĩagĩrĩirwo gũkorwo, reke ndige kwaria ũguo, no nĩguo rĩu gwakĩrĩ tene. Nĩwanyita? Ndanyita. Rĩu hau nĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩagĩkire. Ũguo ũcio no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo wetherwo. Na matakĩendaga kũnyona. Rĩu rĩ, ona tigana na acio angĩ. Nĩwona brother ũyũ waku? Atangĩkĩenda kũnyona. Nĩ atige kwenda gũkuona. No nake rĩu maũndũ marĩa mangĩmuma thutha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, rĩu tiga rĩu ona sister yaku. Ona ũngĩnyita rĩu rĩ, wanyita mũndũ ũngĩkĩa hinya weterere maica maku mathiĩ atĩa? Leave alone your sister. Ona mũndũ mũgima, mũndũ rĩu ũtarĩ gathirange, atĩ ũmũnyite kĩa hinya. What are you expecting with your life? Ũcio akĩrĩ ũndũ mũũru biũ biũ biũ. Yes. Mbere-inĩ ya Ngai na nginya ũcio nĩ ũndũ mũũru gĩthirikari, tondũ rĩu ũcio na rĩu nĩ agĩrĩirwo gũthitangwo. Augire ndangĩthitangĩka. Ndangĩgĩthitangĩka nĩkĩ? Kaĩ gũtekagwo DNA? Tondũ arĩ obici-inĩ ya thirikari. Karĩ we wĩ igũrũ rĩa watho? Ũkĩrĩ watho? Ona president agĩthitangagwo? Augire mena mbeca. Watho rĩ, Watho ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, watho rĩu tiga nĩ harĩa rĩngĩ ũngĩgera njĩra ta ĩyo ũkore mwena waku ũndũ ũcio nĩ watura, no korwo nĩ mũndũ ũngĩ marateng'erania nake rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthitangwo. Na you see, rape is very serious in Kenya. That is more than 12 years in prison. Kwanza rĩu we wĩna evidence ya mwana. Ndĩna evidence ĩ hau ona ngiuka ona ngĩrũga ũyũ mwana tũthiĩ twĩke DNA bas. That is direct jera. Nĩ ũguo ũgire bũrũri ũyũ ũtongoragio nĩ mbeca. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Okay, nĩ tũgĩtigane na maũndũ macio mothe. Bũrũri nĩ ũgĩtongoragio nĩ mbeca na wĩna mbeca ndũgĩthiĩ ũhake Ngai. Tondũ reke ngwĩre wakiri wa mũthĩni no nĩ Ngai na nĩwe jaji wa mũthĩni, no ũcio ndahakagwo. No ũrege kũrĩhĩrio nĩ kĩrĩa nĩ no ũrege kũrĩhĩrio nĩ watho tondũ no agĩkĩrĩmwe na mbeca, although mbeca gũtirĩ ũndũ ciugĩte, no Ngai ndagĩaga gũkũrĩhia. Na ndakwĩra ũguo ũnjĩtĩkie tondũ niĩ ndũ nĩ njĩkĩte ng'ano nyingĩ mũno gũkũ. Mũno andũ maneka maũndũ ta macio, ũiguaga maũndũ marĩa mekĩka mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ maũndũ me thithi. Maũndũ me thithi piũ na me magigi mũno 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 mũno. Ũguo mũndũ nĩ athire na kũu agagĩka atĩa maũndũ ũrĩa itangĩenda kũgweta haha. Nona? Ndarĩ na mũirĩtu mumĩte ndiũ kana nĩ Kĩnangobu, anyitirwo nĩ brother yake no rũcio arĩ step brother. Akĩnyitwo na akĩgĩa mwana, rũgano rũu rwĩ haha wenda nguonie. Agĩa mwana rĩ, rĩu kairĩtu gaka rĩ gatingĩrire nyina wa mwanake tondũ no igua ũyũ nĩ mwana wake. Nĩ karĩ na ihinda iritũ mũno rĩrĩa kamenyirwo kena ihu no kũingatwo kaingatirwo. No rĩu neighbors nĩ marehire thĩna mũno tondũ mũgũnda ũyũ rĩ ũkĩgũrwo mamu wao kairĩtu gaka rĩ kuo nĩ gũkua akuĩte. Neighbors makiuga kaba ciana icio ciakĩrwo handũ. Brother ĩyo yayo rĩ yaringirwo nĩ ngari, nona ũrĩa ngui ĩringagwo nĩ ngari ĩgakua, nĩguo yaringirwo ĩgĩkua. Nĩwanyita? Nĩ ũrona ũrĩa ngui ĩgũthagwo ĩgatema thakame hau na kĩrĩa? Ĩgatigwo. That how he died. Because who are you? We atĩ no wĩke ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩenda. Who are you? What is money? Money means nothing. Angĩkorwo wĩna mbeca mũno rĩ, ndũkĩgũre muoyo. Uge rĩu niĩ ndĩragũra muoyo ngũikara mĩaka 200. Mbeca ci hatirĩ ũndũ cimanicĩte ona hanini, na ndũkanaticwo nĩ mũndũ na mbeca. Nĩ ũguo? No ũthiĩ gũkĩra rũciũ Ngai agũthimĩre karĩera ũguo. Ũthiĩ thibitarĩ ũigue oxygen ũrarĩhio, mbeca iria ũrarĩhio per day, na ũikare thibitarĩ ĩyo mĩeri ĩigana ũna ũgũraga oxygen. Ko ũtarona kaĩ ũreciria nĩkĩ gĩtũmaga wone andũ mena mĩrimũ ĩmwe, atĩ mũndũ nĩ arwara mũrimũ nĩ athiĩ thibitarĩ mũrimũ ũcio ũgatiga warĩa indo ciothe ũgacoka ũgakua nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Nĩ ũguo? Mĩrimũ rĩu ĩmwe yumaga na ndakwĩra kĩu nĩ kĩrumi eigĩrĩire, na kĩrumi ta kĩu ti gĩake, nĩ gĩaku na rũciaro rwaku. Maandĩko maugĩte thĩinĩ wa maathani marĩa Ngai aheanire, nĩ ũmoĩ? Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe. Rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, waganu wa maithe ti ũngĩ nĩ ũcio. Nĩwanyita? Ndanyita. Ũguo rĩ, rĩngĩ no wage kĩhoto gĩaku thaa ici, no na gũkũ thĩ no wage kĩhoto gĩaku, no Ngai ndangĩkwagĩra kĩhoto. Na Ngai ndagwaga mwena ũrĩa ũtarĩ na kĩhoto. Ngai ndoyaga ihaki. Ngai ndangĩgwa, ndangĩ favor, Ngai ndekaga kĩndũ gĩtagwo favorism. Atĩ ũke gũkũ nguonie matharau ũthiĩ na kũu, nĩwona? Atĩ njoke njuge ai niĩ ngĩrĩ na indo. Hapana, Mungu haangaliangi hivyo. Ngai atuaga cira na kĩhoto. Na angĩkorwo biũ rũgano rũu waria nĩ rwa ma piũ 100%. 100% nĩ rwa ma. Nĩ rwa ma. Na akorwo nawe gĩko-inĩ kĩu ndwendaga. Tondũ nĩ no ai ũrenda nawe no ũkorwo wamĩonete ũguo ũkona nĩ tall black and handsome. Akorwo biũ biũ warĩ innocent. Ndarĩ innocent. Ngai no agakũrĩhĩria. Ngai no agakũrĩhĩria na nĩ ũkona ũguo atangĩũka ma akũ apologize-ire. Atangĩũka ũcio. Na wĩtĩkĩre, reke ngwĩre, nona gũtirĩ mũndũ warĩ na ngoro nyũmũ ta ya Firauni. Kana nĩ ũroigua mũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo Bible-inĩ? Ũcio na Bible ĩgĩkĩandĩkwo thaa ici no akuhĩrĩrie handũ ha kwandĩkwo. Karĩ we wĩna ngoro nyũmũ ta ũcio ta Firauni. Ndĩ thibitarĩ anyandĩkĩire message thiĩ ngakuĩre nakũu kũrĩa ngũthiĩ gũkua. Nona gĩkuũ nĩ Ngai ũkoragwo nakĩo, muoyo wa mũndũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na no wendere mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩkuũ Ngai nake akwĩre ũkahaha kĩrimũ gĩkĩ we. Arabu magwĩtage takataka, rĩu niĩ hana takataka. No wega ndũkamake ũtakĩũĩ rũciũ rwaku, wĩ rũtirĩ moko-inĩ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthenya wake. No aigua na he mũtumia ũngĩ ndĩrerĩte ũguo haha, ona ngui nĩ ĩrĩ mũthenya wayo, ĩcemanagia na kĩhĩndĩ kĩna nyama. Kauga leo ni siku ya, hakuna mtu hana siku yake, usiwahi danganywa na mtu, na gũtirĩ mũndũ Ngai ataheaga. No na ngwĩre ũndũ Ngai agĩkũmba rĩ, hatirĩ handũ Ngai akũmbĩte ũkarĩa thĩna we. Rĩu tiga nĩ maũndũ marĩa maumaga andũ thutha, maũndũ ũguo irumiki ũguo, ũgakorwo nĩ maũndũ nawe rĩngĩ ũkaga gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, ũgakora mathĩna maka atĩa. No Ngai ndarĩ mũndũ ombĩte arĩage thĩna, tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai ombire amenyereire ta mũndũ. Amũmbire na moko, na indo ici ingĩ nĩ kuga gacigĩe na cikagĩa. Mũndũ nĩ kũmbwo ombire. We no ũciare mwana waku ũciarĩte ta rĩu kana kau, tiga rĩu ũcio wa mbere kau ũciarĩte ga kerĩ, no wende gathĩnĩke. Nĩkĩ? Because ni mtoto wako. Ngai ahana ũguo. Na he bishop tuma nake haha wĩtagwo Bishop Shama, akũnjĩraga ũngĩona mũciari ũramenya ũramena mwana wake, thuthuria wega hau nĩ ũgũkora hena ũhoro mũritũ mũno itakũgwetera haha, ũhoro mũritũ ũtarĩ na ũngai ona hanini. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩ kuo, no wega no kwĩyũmĩrĩria na ngwĩre wĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩhagĩria na Ngai nĩ atuaga cira na mana kĩhoto. Ũngĩaga kĩhoto gĩaku gũkũ kũrĩ andũ, Ngai no nginya akuonere kĩhoto gĩa no nginya akuonere kĩhoto gĩaku. Njoke ngwĩre mwana ũcio rĩ, o ũrĩa wothe gũgathiĩ rĩ, mwana ũcio ndarĩ na mahĩtia. Mwana ũcio ndarĩ na mahĩtia ona hanini. He mũthuri njiguaga akiuga gũtirĩ mwana wandĩkire marũa akiuga nĩ ndĩrenda gũciarwo. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩokire. Mwana ũcio thaa ici akĩona gĩkũrambia ũkũria we nĩkĩ wagĩraga kũu, wanguthire ritho, ũngĩmũcokeria atĩa? Ndona gatiarĩ ona he mwana woririe nyina mwanjiarire nĩkĩ, niĩ nĩndamwĩrĩte ndĩrenda gũciarwo, tondũ mwana ũcio okaga e innocent. Ũguo rĩ, ona ũngĩremwo nĩ gũkenda rĩ, ndũgagatiriti ũru. Ndũgagatiriti ũru, tondũ ona korwo nona nĩwaikĩria roho wa rejection. Ũratũbuata ithuothe. Nona rĩu nawe ke mũndũ angĩmenya na roho ũcio wa rejection, nĩ kũhoya hoyaga Ngai ũgakuoma roho ũcio na ũkeyamũrania na naguo, ũkeyamũrania naguo. Na nyingĩ another thing, no ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, ũndũ ũcio nĩguo na wĩho. Ũguo when you believe you have that spirit of rejection, you have it. Ũngĩtĩkia ndũrĩ naguo no hoe Ngai rĩ, Ngai Jesu okire gũkũ thĩ nĩkĩ na agĩkua? Agĩkuire maũndũ macio mothe, akĩmenwo nĩ ũndũ waku. Rĩu we ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenwo, tondũ nĩ amenirwo. Akĩgerera rejection yarĩ nditũ mũno because juu yako. We nĩ wagĩrĩirwo kũgerera rejection? Aca. No rĩu ũngĩtĩkia, rĩu we nĩ ũgwĩka atĩa? Tondũ ndwĩtĩkĩtie ũhoro wa Jesu gũkua mũtharaba-inĩ. But if you believe in that, na ũka declare na kanua gaku, niĩ ndirĩ na roho ũcio wa rejection. Tondũ nĩ roho ũkaga na nĩ gwĩtwo roho. No wamenya nĩkĩ wĩkaga nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa waragia mũno ũkama build in your life, they follow you. Nona Koguo ndige gwĩtĩkia ndĩna depression ĩyo ndĩrerirwo. Wetĩkia wĩnayo nĩ ũkũgĩa nayo. He mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone maũndũ moru magĩkĩka rĩ, kana reke hũthĩre example na mũrogi. Mũrogi nĩ kwaria aragia maũndũ moru, akaria, hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga apart from speaking, tondũ ciugo cia kanua nĩ cirĩ hinya mũno. Mũndũ ũcio nĩ kaĩ kĩrumi gĩtiriganagĩrwo atĩa? He majiki ĩkagwo no kanua ndũgatherema, full stop. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga. Nĩ ma, tondũ ciugo icio cithiaga cika build the same thing. Ũngĩikara ũkĩyaragĩria maũndũ moru, niĩ nĩ ndamenirwo, niĩ ndĩna rejection, no ũgetĩkia ũndũ ũcio Tondũ caitani rĩu nĩoete meciria maku agakuonio. Rĩu caitani nĩ kuoyaga meciria ma mũndũ agakiriĩti ũndũ ũcio thĩinĩ waku, ũkona nĩ ma ndĩna rejection. Rĩu ũngĩmomora mwaka ũcio muonie ndirĩ na rejection. I don't have rejection in me. Nona? Ũndũ ũcio ndũgakorwo wĩ naguo thĩinĩ waku na ũkaragia maũndũ mega. Mahoya nĩ kĩ? Kũhoya. Nĩ kũhoya ũhoyaga kuma igũrũ. Nĩ ciugo icio waragia nĩcio cirutaga wĩra. What you talk? Kĩrĩa wahoya ũka nĩma. Akĩrĩ cio irutaga wĩra. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Ona haha ingĩmenyera gũka, nona rĩu haha. Ingĩmenyera gũka haha ngahoyagĩra, ngahoyaga ngaragia maũndũ mega rĩ. Ngũ attract roho mwega. I will attract good spirit. Ngoga haha ngaria Ngai nĩ ngwendete mũno, niĩ Ngai we gũkũ ndĩronda thayũ. I am attracting good spirit. You see? No ingĩũkaga haha ngaria maũndũ mahana ma ngoma. Ngũ attract maroho moru. Ũngĩingĩra gũkũ ũkaigua gĩturwo nĩ mũtwe. Ũkaigua kũhana kwa kũndũ ũtangĩenda because maroho marĩa me gũkũ nĩ maroho evil. Maroho nĩ kũgucio magucagio. You see? Ũgucie maroho mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũtige gwĩtĩkia ũguo na weterere Ngai. Nĩagakũhe kĩ? Kĩhoto nĩma. Kĩhoto gĩaku. Na ndarĩ hĩndĩ agakwagira. Ngai ndarĩ agira mũndũ kĩhoto gĩake. Na rĩu rĩ, rũgano rũu tondũ nĩ rwaritũha mũno na rĩ rũra involve family yanyu rĩ. Ndigwĩciria he mũndũ tũgũcambagia. Nĩ kwĩyaria ũkwĩyaragia. Nĩ kwĩyaria ngwĩyaragia, kwĩitũrũra. Tondũ ndũkĩrĩ na mũndũ wa kũhe ũndũ ũcio. Angĩkorwo andũ anyu matingĩgũthikĩrĩria rĩ, wega nĩ ithuĩ tũgũgĩũka ũkĩarĩria andũ. Nao andũ aya aitũ tondũ nĩ mwĩkaga wega mũno mũno. Ndarehe mũndũ ta ũyũ rĩ, kana mũtumia ta ũyũ rĩ, nĩ nyonaga nĩ muoyaga ikinya rĩa kũmũhũrĩra thimũ na mũkaria nake. Na mwaria nake rĩ, mũkamũmĩrĩria na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwakĩona namba yake no mũmũhũrĩre thimũ. Na mũndũ ũngĩenda kũmũsupport na njĩra o yothe, you can support her. Haha twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, nginya anene, nginya he mũndũ ndĩrerirwo ũnjĩndoragĩra ndĩramaka. Nĩwanyita? Rĩu mũthuri ta ũcio agĩkĩona ndũmĩrĩri ta ĩno akorwo ena ũndũ mũirĩtu mũtumia ũyũ angĩona kĩhoto gĩake rĩ. Tondũ nĩ mũndũ rĩu wĩna kanya kanene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na no uge ũndũ na wĩkĩke. Nĩguo. Ũcio nĩ njũĩ no angĩkĩona angĩgĩcemania na message ta ĩno rĩ, na agakĩigua ndĩkĩte mũno mũno rĩ, no ngene na andũ ta aya makonagĩrwo kĩhoto kĩao tondũ kĩhoto gĩkuo. So nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no aranĩrie nawe. 0717 499 294. Cokera. 0717 499 294. Thank you mũno mũno. Wĩna ũndũ ũngĩ ũngiuga hihi? No gũcokeria ngatho mũno. Ndagena nĩ gũkuona, nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciaku mũno. Thank you. Nĩ ngũbuatagĩrĩra nginya. Asante sana. Rĩu andũ anyu mangĩcemania na video no ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ ngwetha kĩhoto gĩakwa na ona angĩkorwo niĩ ngũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ atumia arĩa mamenaga ciana ciao. Ona ũmene mwana, mũndũ ndamenaga kĩndũ kĩrĩa kiumĩte nda yaku. Atĩ ũkĩmene atĩ ũguo mũno atĩ ũkumie mbeca. Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩ andũ marakumia mbeca mũno rĩ, ai mwana nĩ wa bata mũno. Ĩyo nĩyo ingĩmenda kũmera. Ta rĩu brother yaku ũcio, sister ciaku ũngĩmera atĩa? Rĩu ngũmera kuma 2019 tũtirĩ twaranĩria nao, no mũngĩcemania nani niĩ no ndĩmwendete. Sister niĩ ndikoragwo na ngoro na mũmene. Niĩ ndikoragwo na ngoro no ndĩmwendete na nĩ ndanageria maita maingĩ kũmũhũrĩra mũkanjikia nginya blacklist na mũgathamia nginya namba cianyu. No ndĩmwendete o harĩa mũrĩ. Ona ti kuga ona mami nĩ ngũthũire, nĩwe wanjiarire, nĩwe wandehire thĩ ĩno. Okay. Thank you mũno. Na nini ingiuga mangĩkĩona ndũmĩrĩri ĩno rĩ, mũtikagĩteanĩrie mwana ũyũ wanyu na mũtikagĩ feel offended nĩ ũguo gũkũ kwĩyaria. Kaba kwĩyaria gũkĩra rĩngĩ mwĩtĩrwo mũndũ wanyu atarĩ ho. Tondũ he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkahonokia mũndũ agĩthiĩ gwĩka ũru rĩ, ũhonokie muoyo ũcio rĩ, ona we muoyo waku ndũgakũra. Ũngĩona mũndũ agĩthiĩ kwĩyũraga kana nyone mũndũ agĩũka gũkũgũtha akũrute muoyo, njage gũkũhonokia, niĩ nĩ ngorio thakame yaku. Nĩ ũĩ ũguo? Rĩu niĩ ndũngĩũka gũkũ ũnjĩre nĩ ũrenda kwĩyaria na nĩ ndĩrona harĩ ũrĩ, njage gũkũhe chance. Ingĩkorio ingĩũrio kĩũria kĩu nĩ Ngai ingĩcokia atĩa? Mũirĩtu ũyũ okire gwaku akinyĩte mũico, ũkĩaga kũmũhe kamweke, ingiuga atĩa? Auma haha athire kwĩita, no ngorwo ndĩ na ũndũ wa gũcokia? Aca. Ũguo niĩ ndingĩima mũndũ chance gũkũ, onao mona mende gũka haha, I'll still give them a chance. Na njugaga mũndũ angĩenda gũka kwaria the other side of story, njugaga ndiendaga kũrũgama na mwena ũmwe. Ĩĩ nĩma. Tondũ rĩu we waria part ĩrĩa ĩragũbeba. That's for real. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaria ũndũ mũru waku, ndwanaga gwĩka ũru onawe. Ũguo nĩ njĩtĩkagĩria gũthikĩrĩria mwena ũcio ũngĩ wa rũgano, na nĩgetha njugaga tũgĩka maũndũ maya tũkorwo tũgĩetha solution, tũgĩetha kĩhonia, ti gwetha kwanĩkana na kũrutana nguo. So Ĩĩ nĩma. God bless you so much and we love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega.